Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩciria nĩ ũrenda gwĩka fasting kana nĩ ya gũthiĩ mahoya, first consider ndagĩtarĩ waku, wambe ũthiĩ wĩke enquiry, ũmenye atĩrĩ, na nĩkĩo thĩinĩ wa Muslim communities nĩ makoragwo na ka open window kau ka andũ arĩa mena mathĩna ma mĩĩrĩ, na makaheo rũtha kĩ Koran atĩ we angĩkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ, no wĩke atĩa, no wambe ndũga fast. Ndũka fast. Kana ĩrĩa ĩtagwo continuous fasting. Ũguo mũndũ ũcio agatigĩrwo ka open window kau, na thĩinĩ wao matitaragĩra mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. No, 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 no. Ikua rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo fasting, amba warie na ndagĩtarĩ waku, wambe wĩke maũndũ mothe metagwo health check, wambe wĩmenye. Ndũgathiĩ mahoya ũcoke na gũkũ wanjiri kũgĩa mathĩna, ũtũme Ngai waku atuĩke ridiculed tondũ wa kaũndũ ũtekire. Nĩwanyita? So thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩragwo twĩke rĩ, twĩragwo twĩke na maũndũ macio na tũtigeke na ũrimũ. So okorwo nĩũrenda kũ fast rĩ, do the needful, do the necessary. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ mahoya, who am I? Ndĩrenda gũthiĩ mahoya ma thikũ cigana? What is fasting? What kind of a fasting am I doing? Reke tũke haha kwĩ Ceceni hakuhĩ nawe.